Tũtikũhũthĩrwo rĩngĩ, nĩ two term. Two term. Rĩu rĩ, Mr President, ona harĩa arĩ angĩtũigua mahoya maitũ rĩ, njethite ũguo ũguo twĩ mbugi itũ rĩ, nĩ atũigue tu mahoya maitũ, atwĩre atĩrĩrĩ, haha rĩ, ndamũhe ũguo. Ĩĩ, akorwo nĩ temple ũguo, tũtige gũthumbũrwo nĩ thirikari ĩno ya kanjũ. We Mr President, ũtũigue tu, tũtige gũthumbũrwo nĩ kanjũ ũguo ĩragĩtũthumbũra, tondũ ithuĩ tũrĩ andũ a tirũrĩ. Wakua mũrigo ũkanyitĩrwo hau mbere, tirũrĩ ĩgatwarwo thĩinĩ, ũgetio matano, ndũrĩ. Rĩu rĩ, tondũ tũregete gũtũmĩrwo nĩ politics, rĩu ithuĩ tũrenda atĩrĩrĩ, ko ũtangĩtwamwĩra ũtwĩre atĩrĩrĩ, Mr President, ũũ ta rĩu nĩ tũronire nĩ ũratũheire affordable house na tũrakena mũno, nĩ two term. Nĩ two term. Thank you mũno na Ngai akũrathime. Rĩu rĩ, tũthiĩ na mbere tũnyitanĩrĩre na kura nĩ ciaku. Kabisa. Kabisa. Two nĩ term. two term. Tũririkane tu twĩnjethi twĩnjethi ũguo tũkoragwo ũguo, tũririkane. Ndaiga nĩ thank you, Mr President, tondũ tũtingĩhota gũkinyĩra na turuturu ta ĩno ndũmagĩra rĩ. Tũtikĩrĩ smartphone ithuĩ. Wahora. Tũririkane tu, Mr President. Kabisa. Twĩta njeci ũguo tũtikorwo twĩcũkũra nĩ kwaga, nĩ kwaga. Ĩni, tũririkane, Mr President, na ndakũra nĩ two term, na tũkaimĩra nĩ ũndũ waku, tũkaimĩra nĩ ũndũ waku. Na tũkaimĩra mũno nĩ ũndũ Na he waku. Mbogi kĩrĩa Ĩni, na uniform. nona Mbogi, Mbogi ũmĩririkane wega biũ, tondũ nĩ njũĩ we wĩ Mr President. Kabisa. Ũtũririkane tu. Ithuĩ twĩ njethi ya riba a temple. Rĩu ĩ, ndikwaria mũno, no nĩ two term. Two term. Gũtirĩ nyũmba irendio gũkũ, no korwo kwĩ nyũmba irendio, nyũmba irendio ici cina gũkũ kĩrĩrĩ icio ciakirwo affordable, cirenderio itonga, no kwĩ nyũmba iraheo athĩni. Na nyũmba ici ici tũraingĩrire ciahingũrirwo mweri 18, mweri 18 December, hĩndĩ ĩyo nĩguo twahingũrĩirwo nĩ president nyũmba kũrĩa industrial area. Kwĩ ingĩ iraingĩrwo next week haha South B. Koguo gũtirĩ atĩ nyũmba icio andũ marauga atĩ nyũmba ciendagio. We okorwo nĩ ũkwenda kũgũra nyũmba ya affordable, ũka ũgũre okorwo wĩna mbeca cihũrĩte gũkũ Mũthaiga na Ngara kũrĩa ũrenda gũikara. No kũrĩa thirikari ĩrenda gũtũtwara estate tũgaikare kũndũ kũhoreru, kũndũ kwĩna thukuru ya burĩ, kũu thibitarĩ nĩ ya burĩ, kwĩna borithi o kũu thĩinĩ, kwĩna kĩwanja gĩa gũthakĩra, kwĩna moro kũu thĩinĩ, andũ nĩ makĩirwo tũtuka twa kwendia nyeni, koguo na mũtiratinda mũkiuma nja, nĩ mũigĩirwo security njega takĩ. Na ngasi ĩtarathira, ũhetwo ngasi, ũraheo ngasi, ũkaheo gĩtĩ seti, ũkaheo 30,000, ũgacoka ũkaheo itanda igĩrĩ na matirĩci, ũkaheo We matirĩ live. Nĩ nĩ Safaricom? Na nĩ FB. Ĩkĩra TikTok. Ta marendwo gũkũ no kamere nĩ two term. Niĩ no ndĩgatharũka nginya thĩ gakũnjũkire ciana citũ. Saseni watu wangu. Hey, how are you ni? Gũkũ tũracerehekea. Ah, mere matige kũnumia rĩngĩ. Karume mwana ũyũ rĩngĩ. Mwana Karĩ ũyũ kĩ e muoyo ũyũ. ngĩkire? E ngoro ĩmwe. Ĩi. Menyererai ngoro ĩno. O rĩu mũranyanũrĩte. Menye ndarĩ arahonia nguraro cia gũteo nĩ mũthee. Ta njĩrai. Icio message iria ciroka tũrumwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ. Mũtirenda Esther atonye nyũmba-inĩ ya mũthamaki. Mwana ũyũ mũmenye atĩrĩrĩ, nĩ hĩndĩ nginya ndarĩ aratua gĩkonyo. Nginya magego ndarĩkĩtie kũmera Ĩĩ, mothe. Mere mere ta mahe ũhoro ũcio. Jaribu kumtukana tena. Ta rĩu arata akwa mandehire gũkũ, ti kũndũ kũraihu mũno.